Nyĩmbo, kĩgoco na mahoya nĩcio igemetie taũni ya Kutus kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, etĩkia a ndini itiganĩte magĩtabania mahoya ma gũcokia ngatho kumana na bũrũri kũringa makũmbĩ ma ithurano na thayũ. Nĩtũkinyĩte kuonania na andũ nĩ agima na ũmũthĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ to me nĩ atĩ Kenya has arched. Nĩtakuga Kenya ĩbana ta gacui karacokia. Mahoya maya magomithanĩtie arũmĩrĩri a kanitha itiganĩte na kũrĩa maugĩte atĩ nĩ gĩkeno kuona bũrũri wa Kenya ũrikĩte gĩthurano na gũtarĩ na ngahĩha. Nĩtũkenyete nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũigua na nĩkĩo tũkĩte kũmwĩra nĩ wega tondũ gĩthurano nĩkĩathire wega gũtirĩ thĩna warĩ kuo nĩ ũndũ wa mahoya. Matongoretio nĩ mũtabania mũnene wa mahoya maya Apostle Simon Kamau, atongoria a kanitha maugĩte atĩ matacũkĩtie makinya maya nĩguo gũcokia ngatho kũrĩ nyene kuona atĩ bũrũri wanagũmĩrwo nĩ ngahĩha cia thutha wa ithurano. Na thayũ ũcio ũthiĩ na mbere o nginya tamu cia mũthamaki ũrĩa wĩku ithire na ũrĩa ũngĩ agoka tũthiĩ rĩu nĩtakuga twĩ in a new move, we are in a new wave. Kanitha no ũikĩtie rĩtana kũrĩ atongoria a ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩenda mathio na mbere na kũrũmia na kũhunjia thayũ ũyũ kuona atĩ Akenya aingĩ makoragwo makĩrũmĩrĩra ũrĩa atongoria aya mauga. Na no twende kuona ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ga atongoria aitũ arĩa maracindire na arĩa maracindirwo, no twende kuona makĩnyitana nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Oho no mahoire ũrũmwe ũthiĩ na mbere na gũthingatwo nĩguo bũrũri ũthiĩ na mbere na mĩhang'o yaguo ta mũtugo. Nĩtondũ no nyende gwĩta atongoria othe arĩa tũrathurirwe namo tondũ Kenya nĩ ya Ngai. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Kutus kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.